Mũcemanio-inĩ wa athuri a kanjũ ya Agĩkũyũ Gatũndũ, mũtongoria wao Kũng'ũ Mũigai nĩanyitanĩire na athuri angĩ hamwe na thirikari kũhũrana na njohi ngananie gũkũ akĩũria arugi a njohi ya mũratina ĩrĩa ĩtĩkĩrĩkĩtio ũgĩkũyũ-inĩ kũnyitanĩra na thirikari ya matũra nĩguo kũhoya marũa ma kũruga njohi ĩyo hĩndĩ ya magongona ma ũgĩkũyũ kuona kũrĩ andũ maroya kanya kau na kũruga njohi ngananie. Muthuri wothe akĩhagĩra njohi akamenyithia sub chief kana cibũ, tondũ cibũ ũcio rĩ nĩ igongona rĩrĩkũ, tondũ rĩkĩrĩ o kũu gwake. Koguo hau ithuĩ nĩ tũkũnyitanĩra na thirikari njohi ĩyo ĩthire piũ na ndawa icio cia kũrebia ithire piũ. Nake Kĩmemia wa Kĩmani nĩaugĩte atĩ nĩ kĩeha kuona anake anini marethũkia na njohi ngananie ĩrĩa ĩrahotomia bamĩrĩ cia Agĩkũyũ. Nĩkĩo kanjũ ya athuri ĩrĩ mũhari-inĩ wa mbere kũnyitanĩra na thirikari kũhotomia njohi ici kuona nĩ moĩ kũrĩa irugagĩrwo na arĩa mairugaga. Ũguo tũkũnyitanĩra na thirikari ĩrĩa ĩkuo ya Mheshimiwa William Ruto na Rigathi wa Gachagua, tugerie kũmanyita mbaru tunine njohi ĩyo, tondũ ithuĩ no ithuĩ tũngĩhota, structure citũ nĩ very strong, ithuĩ tũngĩhota kũmenya nũ wendagia njohi ĩyo, nũ ũrugaga, aikaraga kũ. Ũguo rĩu ũmũthĩ ndaheo mũthĩgi ũyũ nĩ ngũhota kũrũra, tondũ ndĩna nĩ ndaheo power ya kũnyitana na chairman wakwa wa Gatundu North na to make sure thĩinĩ wa Gatundu North ũhoro wa njohi icio itarĩ njega ciothe nĩ ciathira. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Lucy wa Mũchoki.